Rĩu ndeto nĩ yũmbũkĩte atĩ nĩ kuma na igeria rĩa borithi rĩa kũhingĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gwĩkinyia kanitha-inĩ ũmũthĩ. Ona gũtuĩka ndanaria ndeto ĩno, Gachagua nĩ ekũhingĩrĩrio nĩ ngari cia Subaru na ona mũtungatĩri wa kanitha ũyũ akerwo akanje icera rĩrĩ kuona nĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri. Borithi mekugĩte atĩ gwĩkinyia kwa Gachagua kanitha-inĩ ũyũ ũmũthĩ no gũcũngĩrĩrie kũhagũka gwa thayũ. Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩriga mũno kuona atĩ mũtongoria wa Mount Kenya Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa wakorirwo akĩrutwo obici mweri mũhĩtũku nĩ atĩ nĩ aragĩkorwo akĩhũranwo nake kana akĩhũranwo nake nĩ thirikari ĩno ya President William Ruto, kuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor JJ ũrĩa nĩwe mwene kanitha ũyũ wa Kahawa West, kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua egũbangĩte gũkorwo agĩthiĩ na kũrĩa akorirwo agĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ egũkoretwo agĩkorwo kũrĩa gwake mwena wa Maybelline na agĩkorwo akanja icera rĩrĩ rĩa Rigathĩ wa Gachagua, kuona atĩ ti icera, makiuga thirikari atĩ ti icera rĩngĩkorwo rĩ rĩega, atĩ no rĩcũngĩrĩrie gwagũka kwa ũgitĩri. Nake mwena ũngĩ Gachagua nake agĩthiĩ kanitha-inĩ ũyũ nĩ akorirwo akĩhingĩrĩrio nĩ ngari aina cia Subaru, iria ikoragwo irĩ cia maabitha a borithi iria itakiuma nginya na namba iria ikũgeragia gũkorwo ikĩhakikisha atĩ Gachagua ndanagĩkorwo agĩkinya thĩinĩ wa kanitha ĩno. Na ndeto iria iragĩkorwo igĩtũtarĩria atĩ nĩ atĩ Pastor JJ ũrĩa ũrabuatĩtwo gwake mũciĩ nĩ thirikari ĩno mena Subaru nĩ maabitha a borithi, nĩ akorirwo akĩregana na maũndũ maya ma andũ a mĩgwĩtwo borithi na thirikari ĩrĩa gũkanja icera rĩrĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na kuona nĩ agũkorirwo agĩkanja nĩ kuonania onanirie atĩ we nĩ njamba, we ndaretigĩra thirikari ĩno na ndarĩ na maũndũ ta marĩa maragĩkorwo magĩkuruhanio na President William Ruto. Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩriga mũno kuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua aikirio thĩinĩ wa nja wa thirikari, mũgĩkũyũ agĩikio nja wa thirikari, na rĩrĩa twageria gũkorwo tũgĩcokanĩrĩra tũrĩrwo tũtigakorwo tũkĩ na mĩcemanio o yothe. Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha mũno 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 makĩria. Akenya mwena wake comment section makorwo makĩandĩka ũũ, hena Agnes Wambui akauga ũũ: igoti rĩatuire cira nginya kanitha ndakathiage, God protect him and the family. Na Prezo Prezo akauga mshaanza kuogopa, tulieni, tuko nanyi 2027, mtaenda nyumbani nyi wote bure sana, tumechoka nanyi. Na Shiro Mwangi akauga I'm glad to know that even after impeaching him they still have sleepless night, maroso no nĩ ngoma thende ndaimono icio. Na Grace Wambo akauga kweli Gachagua nĩ njamba, karĩ we ũkoragwo ũkuĩte thayũ wa bũrũri, ithe ti mũtwarithie maũndũ ma bũrũri na mbere tondũ mũrecirĩtie ainũka kwĩna ngũrani. Na Naomi Jerry akauga Gachagua is a mature man, he is peaceful and calm unlike his mifugo zinatawala. Na JLO Maina akauga matige tũtunye ngoro citũ tondũ ciĩgwĩ Gachagua, matigagĩ tũtunye ngoro citũ tondũ ciĩgwa Gachagua. Na Elsimso akauga Ruto pia asifanye tukasirike, tuseme pia yeye asikanyage church, Gen Z hoye. Na Salafina Elfelet akauga may God help Gachagua and help him maintain the calmness and he has been holding since all those trials came his way. And Elaine Kamau, may God protect Riggy G, may his enemies scatter in seven direction, may God be Riggy G's right. Nĩ mũhũa ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Elaine Kamau ũrĩa nĩ mũhũa wa mũico kũrĩa akorirwo akĩandĩka ũũ: may God protect Riggy G, may his enemies scatter in seven direction, may God be Riggy G's light. Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩriga kĩnene mũno mũno makĩria kuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Riggy G kana Rigathĩ wa Gachagua nĩ aragirio nginya gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa kanitha kũrĩa aragĩkorwo akĩhoya Ngai ta Kenya arĩa angĩ, na ndabatiĩ gũkorwo akĩgirio gũthiĩ kanitha kuona nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha mũno mũno makĩria. Ona Riggy G nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ kanitha ta andũ arĩa angĩ. Nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo. Ririkana atĩ gũkũ kwa Mwangi wa Mohoro ngũrehagĩra mohoro o ũrĩa mahana, tũgĩkorwo tũkĩmathathaũra ũgataũkĩrwo nĩ maũndũ ũrĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, niĩ no ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ ya Mwangi wa Mohoro, kũrĩa ũgũthiĩ mwena ũrĩa wa YouTube wandĩke harĩa mwena wa search Mwangi wa Mohoro, kũrĩa ũgũkorwo ũkĩona video citũ ciothe. Mwena wa TikTok ũgũthiĩ wona video itũ Cia Mwangi wa Mohoro, o like, o share na o comment, na ũkorwo ũkĩhihinyaga plus kau nĩgetha ũkorwo ũgĩtũfollow nginya mũthenya ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Mohoro, na tuge Gĩkũyũ thai thathaiya Ngai thai na tũrũmie thayũ ta ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua aragĩkorirwo agĩtwĩra.